hebara isiyasito nawe huku. Karibu Paul, twende sana. Yuka jukite gwaku ndina ngatho ndonyeire ingo ciaku na gikeno Twende ni undoreire ibata riakwa Ngai mathaitha na makuoka marumbuya ni unjikite wega ndi mukenu umona cira gucokerera undoreire ibata riakwa Ngai umona cira gucokerera ndokite gwaku na maithori ndionaga hari mundu ngeneiria mwihoko wakwa wari muthiaini ukirumuyania na ni ukineiria ni unjikite wega ni mukenu umonogo cira gucokerera undoreire ibata riakwa Ngai umona cira gucokerera eu atamiria muno kwindeire kerae ni ongerete iria riritune kwa yake yambenyose ritwa yaku ni unjikite wega ndi mukenu umonogo cira gucokerera undoreire ibata riakwa Ngai umonogo cira gucokerera ni unjikite wega ndi mukenu umonogo cira gucokerera undoreire ibata riakwa Ngai umonogo cira gucokerera hapo sasa noma sana yatago Paul wa Jenny Buraga Idilo watu akurathima mundu ndoraga rikana muhiriga urinde kayona ri wakonino ni watumire haicio mbarathi Ngai ni wewerire Samueli ati ndutiagira andu mauthi ati ni waumĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ Onesi wa mashini. How are you doing, Onesi? Masharia wa Pema Liza Gedongo Oro idiro ni Jehoshapatu Uigetukanĩro igĩte makana Gawataburukia guoko gwaku Wĩborohotani no nginya rũino Ngai nĩ wewerire Samueli ati ndutiagira andu mauthi ona tindi wauthirire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ yatago Paul wa Jenny kuna mwana wa Facebook live atiuliza huyo wa marefe kusimama ni pesa ngapi idari mwana wa mumaraya akĩingatwo koto ndone thũirwo ũrĩa thire ũkĩmũtua njamba ya ita tondũ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ Ngai nĩ wewerire Samueli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ ona tĩndĩ waũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ Irogo James na kuona tena sana wasana wankurus kama giga kwa moede na kuona Innocent wandu dijapine Engineer John Mwaneki drama ikijoki talented Paulina what you doing Emilia
Indirwo ni Jehoshafatu Igetukanirwo igete makana Ya watapurukia guoko gwaku Wiborohotani no nginya rũĩ-inĩ Ngai nĩwe werire Samũeli atĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ ona atĩ nĩwaũthĩrire Musa ona korwo arĩ rũrĩmĩ rũritũ. Now waona sana Lexo Anita, were you doing the voice? Mwana wa Facebook, mwana wa TikTok live Inoro TV Arastas Lasta Mary Keshi Top Tune sana na leo tuko wengi Iga iko erithani amerireria magoro cia nyumwa India ciana ikaga wendo wa ciari eri Iga iko erithani amerireria magoro cia nyumwa India ciana ikaga muthingi murumu Kaudio Iga iko erithani amerireria magoro cia nyumwa India ciana mwacitho kuthia tangano Iga iko erithani amerireria magoro cia nyumwa India ciana mugacitiga werũ-inĩ Kaune kauti adhuri watu wawili hapana umiza watoto Iga iko erithani amerireria magoro cia nyumwa India ciana ikaga muthingi murumu Iga iko erithani amerireria magoro cia nyumwa India ciana mugacitiga werũ-inĩ ciana mugacitiga werũ-inĩ Ivo gedua na kuona miri wa minese menchinyari Kamwagi gakwa muhe na kuona sana Engineer John Monique Innocent Wandudi na kuona sana Paulo Wacheni ya mami no One ongera speed ya wanaite Igane maoro mondeise ingirara ciande wakana niwe wajanolire akindira maoro ati au kai gakwa mwai Carolina mandago githiji na riu ni wagikauria ukumirira twanjeni ukuguthandura ta mbembe uria karia na musakwa no musakwa yo ni mubuthu Kangae ukuguthandura ta mbembe uria karia na musakwa no musakwa yo ni mubuthu Makia karuruta nyanya ya iganja rũcinĩ na mayure mũtũgũrũ iboti maitho magirĩte tumĩra moto wega kamwĩrĩ kaigananĩirie ithiĩ ũthaka nĩ magambo Tawa masharia mage ũkũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkariria na mũcakwa no mũcakwa ũyũ nĩ mũhũthũ ũkũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkariria na mũcakwa no mũcakwa ũyũ nĩ mũhũthũ Kamwagi gakwa muhede gone na kuona sana Peter Mboro Dramaiki Joki Julia Wodha asante tena sana Nancy Karaoke Shiroa CCTV Inandale miaka miruru ndariru racia toyaga ariterwa na kiatatu areriria ndewakana akiria cia mbeja Saimo watuas ona Musai na ciakwa igana gĩtiga ithengi mũno wenjoi Ũkũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũhũthũ Ũkũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũhũthũ Okashi na kuona sana Anita Baba Jose Rastas Lasta Shiro Wadeka Ni aje mami Shwa Shil Mũthuri mũtumia mwega na mane wa mũthuri ũmwe oya Ngai kũhorera ũthondeke rũciũ rwaku tigana mairegi ona mũthũngũ no kũhiha ngogoyo cũcũ arĩ na riritawe na rĩu nĩ magĩthirire
musakwa to musakwa yo ni mubudu Gogo ndura tambebe uri karigia na musakwa to musakwa yo ni mubudu Family yothe ya wandu atime shomo gakoyo-ini magaithĩke mũno makĩria Shamra MC Shosho Baraka gĩtongoza na wakutuza ikwambo shina kuona tena sana itagwa Paul wa Jeni gashoe bitui Mwendo atiga idero Julia Jera tu mwendo Igago kengeria maithori Mango konjera tu mwendo Anangoro yaku netwite itua Yugucokia thayo ngoro yakwa Jera tu Igonde ore atwenda nembere aire tu matoire Moigaga tende mwenda jero Hanie leu manie we wakwa Asio moigaga de mwenda jero Magero maka mwendo wakwa Sweetie Begio kwa tiko igano Hanie kana tigwa mwendo ae Sira wito na wende modiro Hanie githe tigwa mwendo ae Euraka kwa toindo toaku Tumanage kwa nyududha mwendo Gioke tu Munena kuona sana Paul Munena tunakuona Katempa ni aje Katempa Ifre Mwamai Joshua Masharia kama wage 345 Jera tu mwendo atiga idero Julia tiga kuigwa shemonio Ate Tigaro me matarira gawe Ejoi onanie makwa moima Tamorio titaru wango igwa Dire na igwa wenda tayo waku Sweetie Sogera kau dudua Backup artist Mama Jera tu tiga kuma ngoro Julia tiga kuigwa shemonio Tiga rome matarira agawe Julia onanie makwa moima Titamore atitaru wango igwa Dire na igwa wenda tayo ako Sweetie Etagwa Paul wa Jeni ndani ya Inoro TV Inoro FM Yana sana Mogidi Max na kuona tena sana Jijoy leo hakuna kehoni Nikuwa uwile Fastborn Kamika na kuona sana Odo andera moga ikaroge simaina Ugaga teni edikwa ende Wada kumburire kona digothoire baby Noni maturo maaire tuare amana ndirika Nokeo anaga areke itare mundi wa wendo Ugaga teni edikwa endete Wada kumburire kona digothoire baby
Ode maturo maire tuare mana dirika Dikyo nagare kitari mudi wa wendo Kava madhavu imwedo na kava madhavu Koroni madhavu ikena kire jienti Yokane negativu joji wajaronge wanga Ikana masa akana kemiri akare anduite Gonge wadhiamo Atuyo msichana naitwa Brayo tumempea last one Yandike radhi ijojire yandike radhi Kithomithia mathabu jigua jiganeire Mwana njuria kiuria kamucokeria ngenete Tumenya wega gutiri undu ungi wa wiciria Brayo utachapwa Yandike radhi ijojire yandike radhi Kithomithia mathabu jigua jiganeire Mwana njuria kiuria kamucokeria ngenete Tumenya wega gutiri undu ungi wa wiciria Amadhavu imwedo na kama madhavu Ode madhavu iketha kire jienti Yokane negativu joji wajaronge wanga Ikara masa akana kemiri akare anduite Sasa munanyamaza na huyo ni cameraman Munataka azime kamera Niwasikie tena Brayo kia ine Madhavu imwedo na kama madhavu Roni madhavu iketha probability Kana twendana anika tuyo ngoro thutha-ini Keriragĩria narĩ korwo nĩ madhavu Wokera Ikama madhavu imwe ndona kama madhavu Roni madhavu iketha kire jienti Toka negativu jojua jaronge wanga Ikama masa kana kĩmĩria kare andite Kiria githekio Agena ni maigego rekwa Na ningĩ nĩarĩ njarũmi Akiuga no tũkĩendane na kuma hau Ainũkire na yakwa hoi na kuma hau Ainũkire na ya gwitũ Ithe na nyina moranagia mwana wa ndireko Kahindaga gũikaikara Kahindaga gũtĩna Iraigua rendio kĩũrĩrĩria Mũirĩtu ũyũ ti wa ithĩra Ire thoko na akĩũra Ena kiumia ndarĩoneka aciaria Joy Niĩ ndaire mwana wanyu Joy ndorĩte Nĩniĩ tũkoragwo nake Nĩ tũndanire na gĩtuĩka mũtumia wakwa Amogo Kenya ndothe kwanyu mũtikũnjũraga Ngai Ndĩna thirĩ ũtarĩ mũrĩhe Ndĩna thirĩ ũtarĩ mũrĩhe Rũraciona wa ithĩra Kambũri kana kagombe Ona kogono ka nyanja Riga ithe wa waithĩra Atire mata Gĩthũria gĩtũrathime Na nĩgwĩtĩkie Waithĩra nĩ ngũmũhikia Ira ndara cia mũtikaire nĩtigĩte gũka Aikara ũgĩcimairaga Waithĩra njathĩkagĩra Ndũkarege kũmenya Mũtumia nĩ gũtumia Na mũthuri nĩ gũthura Ndeto iria ciagĩrĩire mũciĩ wĩrutanĩrie Nĩnjũĩ ndenjagia na indo kĩrĩmio kũrĩma Twethere ciana gĩa kũrĩa Wagonderera kũrũka nĩ ũgakũria kĩũria Ũmũthĩ ngakũra nduro mwathani Aikorwo hena ihera itendaga nĩ rĩa gũkũra Moto sana Etagwo Paul wa Jenny Huyu ni moto Jojitotia Moto tena sana Amwagi Shwa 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 Oro wa Jenny Yata
ngoenda ate Negire ndirikaraga uria ngoenda pulo Negire ndirikaraga uria ngoenda Undu uria nakenia ngoro niguo ndikaga Itakwenda kumenya ni ati andu maroiga Kiria gikenagia huku tikio gikenagia rigi Yohe buda yake haria kwenda Ana mea njara iyo Tigana nayo ni amwene Muduthi yohe buda yake haria kwenda Ana mea njara iyo Itio ni mareme maku Onda shona yako Rahizwa ni make wewe Koroni muthu kwiriaga kiria enda Aire mokanya ndikanyagire ringi Agotire witemaga gitamerongi Mesama kwa nduke mahota tarumbu ya mazio maku Nduthi yohe buda yake haria kwenda Ana mea njara iguru tigana nayo ni amwene Nduthi yohe buda yake haria kwenda Ana mea njara iguru itio ni mareme maku Beatrice na kuona sana Wangoi Jordan na tutakuleta hapa siku moja wewe Mathio Mwangi no tuithera wa Kabera Wagari wa Kabera Ukithikiriria andu muno no urenjira Uthomi maithera na gia ciana gwi ciao Ano ngimae magwitia njithi Kirindi tugikihota no kiria kiaremire Musa Yohe buda yake haria kwenda Ana mea njara iguru Tigana nayo ni amwene Muduthi yohe buda yake haria kwenda Ana mea njara iguru Itio ni mareme maku So inera wa Wagari wa Kabera na ngai atiwe ngai Sikia gitar Kabera Ndoka tiga guthie tondu wa thie Eni uwa Ndoka tiga guthie tondu wa thie Twarikanire njuki umuthi tuonane Irika gitu nawe kiari githeru Ano kiondoka tiga guthie rugama Cia gwitu tondu ithiraga tene Bathi cia gwitu nacio ikuraga tene Wakorwo ndukwaria nani njira ninuke Ngai weciririe ati awe twatigana Ndumanire uge ndigoke Ure thimukano tume marua Andu agukamura ta undionore Matatu cia gwitu tondu ithiraga tene Bathi cia gwitu nacio ikuraga tene Wakorwo ndukwaria nani njira nyinuke Inuka Rshwa Etagwo Wagari wa Kabera Awe twatigana na nduke ndumanire uge ndigoke Ure thimukano tume marua Andu agukamura ta unjonore Kirai Matatu cia gwitu tondu ithiraga tene Bathi cia gwitu nacio ikuraga tene Wakorwo ndukwaria nani njira nyinuke cia gwitu tondu ithiraga tene Bathi cia gwitu nacio ikuraga tene Wakorwo ndukwaria nani njira nyinuke
Muthurigo ithe wa Wanjiru akĩnjĩra ndorage mahiũ make nawe ũgĩtua ta mahiũ kũrorage nawe ũgĩtua ta mahiũ kũrorage ũranjĩra wĩna ndandika make yũhĩngĩcĩteithia cirwatĩ-inĩ rĩake yũhĩngĩcĩteithia cirwatĩ-inĩ rĩake Okamake ndangĩmenya kara ũhana-inĩ maũndũ maya mothe iwe mwene nĩ wambĩrĩirie wanao ndandĩkwo mũthuri gwathiĩ wĩra ũkanjia irako kũhutahutia nderu na gĩthũri kũhutahutia nderu na gĩthũri nĩ wanjĩra wĩna ndandika make nĩũhĩngĩcĩteithia cirwatĩ-inĩ rĩake nĩũhĩngĩcĩteithia cirwatĩ-inĩ rĩake. Watu wa Facebook, watu wa TikTok live, mapenzi tele tele na waona tena sana. Watu wa Isiolo chamesecha Gũthurigwo nĩ mwerũ niĩ ndĩ mũirũ na nĩ mũraihu na niĩ ndĩ mũkuĩ ũngĩgaciara kana kaireta niĩ Wacirũ no agacanũka nĩ mũnjece Wacirũ no agacanũka nĩ mũnjece ũranjĩra wĩna ndandika make nĩũhĩngĩcĩteithia cirwatĩ-inĩ rĩake nĩũhĩngĩcĩteithia cirwatĩ-inĩ rĩake ndĩrakwĩra ndĩna ndandũka make ithe Wacirũ gũtirĩ kĩndũ amenyaga ithe Wacirũ gũtirĩ kĩndũ amenyaga ithe Wacirũ nĩ wamũhĩngĩcire ithe Wacirũ nĩ wamũhĩngĩcire ithe Wacirũ mbica yake ikitui ndangĩmenya tũrĩ arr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 
Etagwo Paul wa Jenny. Now to me, I know look at me. Now to me, I know look at me. I know the man to get it. I know the man to get it. Aterere, Kalini Monera.
koroba urujo kenda ya jeni Jarwale gedi kenda kukomenya kanaje Manie na venyo na gatare kwa mandari Tokenda na todore uwana anga irangoro Oiretu oyo nendie ndagutigire Ndamenya arume uri wa mirongo etatu Igute muduri mukoro kota wa iti Yongororia kidede unware ndangebe Mwanake oyo nendie ndagutigire Ndamenya Paulo koragwo we uri Baby mama gai Eno ni guthukia Yitiro igaga Muri arata kwa muthekagia Wina miromo mundiaga Mukiuaga otambia Asaritia ya tondu atwanyu Nota maguta na musene Uyu tambwaki Kushawa Kaini dasia Etware wiki ni arenario Nare nyina na maiore Terivarori orareo Nikio gyaku maraisia Kinya thakame wagea kindu Yundu wa wiru Aizia kinya blood pressure wagea kindu Ashetani Mageigwate Wewe murwaru cioria nyingi Urwarite ku makiugaga Ndungiona wakorora Wina mukingo koronemo Rĩrĩa rĩanyu niĩ wanjĩni Ingĩrĩ muoyo Kaini ndacia Rĩtwa rĩwiki nĩ arĩ narĩo Na arĩa nyina na maiyũrĩ Terivarori ũrarĩo Nikio gyaku marahaicia Kinya thakame wagĩa kĩndũ Yundu wa wiru Oi, gai Shwa Goko ni kwa Inoro TV, Inoro FM, good morning Ndĩro igaga Ũrĩ arata kwa Ndĩro igaga Mũrata wakwa Otagabia Ndĩro igaga Mũrĩ arata kwa mũthekagia Wina mĩromo mũndĩaga Ũkĩuaga otambia Asaritia ya tondu atwanyu Nota maguta na musene Uyu tambwaki Wasaliti Judas Kaini dacia Rĩtwa rĩwiki nĩ arĩ narĩo Na arĩa nyina na maiyũrĩ Terivarori ũrarĩo Nikio gyaku maraicia Kinya thakame wagĩa kĩndũ Yundu wa wiru Maraisia kinya thakame wagĩa kĩndũ Akĩhema kwĩnĩ pressure Ashetani Shidwe Nĩ ndamwĩta Sidwe Enjoy Inja kingwenda unyumbũrĩre kana nene ũnyenda Ndũandũre kũrũmagĩrĩra otakagui Ngoro-inĩ na gũkoragwo nyandĩkĩtwo na coka ona kama ũnyumbũrĩre Inja ingwenda unyumbũrĩre kana nene ũnyenda Ndũandũre kũrũmagĩrĩra otakagui Ngoro-inĩ na gũkoragwo nyandĩkĩtwo na coka ona kama ũnyumbũrĩre Whoa, get on it. Yeah. Tuonana nawe joki ndagatwarie ndeto Ũrĩa tũrĩthiaga maica tũkĩrĩaga ikeno Ngai-inĩ nĩ wendaga ithako na nĩ ũĩ maciaro Tũra tũtinĩnja Rĩrĩa tuonana nawe joki ndagatwarie ndeto Ũrĩa tũrĩthiaga maica tũkĩrĩaga ikeno Ngai-inĩ nĩ wendaga ithako na nĩ ũĩ maciaro Ngai tũgũtũra tũtinĩnja Aba tũthake mwana wakwa nĩ wona
tũkorwo twĩ serious. Tũhane ũhiki witũ tarĩ wa high courts. Tene joy wakwa thutha nĩ mũgiano. Gũtirĩ wĩriraga ndari agerie ta gĩcoka. Tena kũmenya kana nĩ mĩguĩ yakwa ndĩraitanga na ngĩma. Tuyoire thutha. Tene joy wakwa thutha nĩ mũgiano. Gũtirĩ wĩriraga ndari agerie ta gĩcoka. Tena kũmenya kana nĩ mĩguĩ yakwa ndĩraitanga na ngĩma. Tuyoire thutha. Doctora Paulo, we mwanake. Nawe Doctora Paulo, we mwanake. Uniona Joy gega kuru, gega susu. Gai mwathani ndikana kure. Gatari magego. Gracias. Rora kwaja. Wikira tu magego tu twa gwikira. Ucoke uthi kwaria uturinge na rurimi tucomoke. Paulo aye. Amen. Amadio ya. Angai. Eta go bolo aje. Venecia de Naidika Imakwa. Inatia Venecia de Naidika Imakwa. Inatia Venecia de Naidika Imakwa. Matira igua. Inatia Venecia de Naidika Imakwa. Yusiago Kenya maido torele. Pesa tida makito akira gotega. Nitoka inokeria raika matuime. Ugejeterera te akuria ndoimire. Igayo kinyana geria maida. Uria kura kireira omuthe tigwa. Maria kereire no nie nyikijoi. Wokirai. Gikeno giaku nĩ kuona gĩthĩnĩka. Gikeno giaku nĩ kuona gĩthĩnĩka. Gikeno giaku nĩ kuona gĩthĩnĩka. Kana wone kĩhoya wĩiganĩre. Na ũkĩigua kĩhoya ndũkĩng'athũka. Gũtikĩigana no mũndũ na make. Ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire. Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Uria kũrakĩire ira ũmũthĩ tigua. Marĩa kereire no niĩ nyingĩnjũĩ. Nyendĩa ciarĩirwo thingira-inĩ wa iregi. Nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna. Hĩndĩ ndarĩaga kĩgwa ngakoma. Ndahĩtĩria ndathiĩ Sabajaina. Ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire. Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Uria kũrakĩire ira ũmũthĩ tigua. Marĩa kereire no niĩ nyingĩnjũĩ. Amore tiko ore wa ore. Amore tiko ore wa ore. Amore tiko ore wa ore. Kano gĩthecererio ta gĩkĩngĩ. Kugando kiuma ona ũkoima tu. Ira kano kiuma wenda ũcoka. Ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire. Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Uria kũrakĩire ira ũmũthĩ tigua. Marĩa ngereire no niĩ nyingĩnjũĩ. Etagwo Paulo Ajeni thĩinĩ wa Inooro TV, Inooro FM. Good morning. Why one of our Facebook live, one of our TikTok live, how are you doing? Era. Shamora. Joy na Joy ndihanaine. Joy na Joy. Ewa si umako.
mathano meri mari kendo kimwe no makumoranie siro ni kwendete na ndiga utiga weni wekiheji kya kwera no yakwa weni wekiheji kya kwera no yakwa okera siro ni kwendete pau ni kwendete usiore na wendo ni uri wigwithanio usiore na wendo ni uri wigwithanio Tendete yatago Paul wa Jeni wendo na gite itore yandete musio yo tutuke twa misie tutikune mweke tumenyanirire ngoro gutirio taciarirwo pau niwe mutwe siro niwe giko pau niwe mutwe siro niwe giko yesiro ni kwendete usiore na wendo ni uri wigwithanio usiore na wendo ni uri wigwithanio yesiro ni kwendete pau ni kwendete usiore na wendo ni uri wigwithanio usiore na wendo ni uri wigwithanio kana mwendo arewa mumwe mwana kwendete ndenda gokeria nongi ndokaga kwanyu ndande ithete gwatwariririe mwendo yokanjokeria Sokegao sakuaneta tandone wandu twanga sana kana mwendo arewa mumwe mwana kwendete ndenda gokeria nongi ndokaga kwanyu ndande ithete gwatwariririe wendo yokanjokeria uko ni gwito kuire na mugongo tondu kwimite ameka mbura yatago Paul wa Jeni dakika za mwisho kinyirio uguo kuanete ciari matwa na makegwa na mitheko vida matare irie kuria ngorutire kwira ume thi mwendo kimacokeria ugo ikara uguo kuanete nandutire ito mucie kondo kwimite ya meka mbura Preris na kuona tena sana Sha uguo kuanete ciari matwa na makegwa na mitheko ida matare irie uria ngorutire kwira ume thi mwendo kimacokeria ugo ikara uguo kuanete andutire itomocie kondo kwimite ya meka mbura ito kwimite ya meka mbura Erikesh na kuona sana Tendo Kalishi na kuona sana Ben Kawagari na kuona Mwari wa Sami na kuona tena sana wendini wa Mutamu Makiria Eldoret Langas Tendo Kalas na kuona tena sana Good morning Anita Niache Ikanie kanjira la wanjeni ngoja Kangode taposidia otaga kumuvu Nandingiatire kwaria nongene thanikondia Nandingiatire kwaria nongene thanikondia Ondo wa kamera nyonania biu Yetura njoke ndike wa mutio Ikino nginya ituke kama mwari mwariwo Ngai mwene wendo na gwagikitukia Ikae koriri mababa witu na newanu
ikae kũririma baba witũ na ndĩ wanyu. Regina we Italena na mugambo mwega twendanire tutonanite tukikihacania ngoro ikiana na bithi amenya ndĩa ciatũ iria njĩtaga ndigithĩta amenya ndĩa ciatũ iria njĩtaga ndigithĩta gĩtũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro gĩkĩno nginya ĩtũke kama mwarimũ arĩo Ngai mwene wendo agĩkĩhĩtũkithia ikae kũririma baba witũ na ndĩ wanyu ikae kũririma baba witũ na ndĩ wanyu mwana witũ reke ngũhe cia mĩkũrũ tũmĩkũrũ tũirĩtu twĩ thikũ ici ũngĩtuona atĩ akĩte marangi awĩcirie atĩ we nĩ wagĩa mwene enda mwaki na mbeca tũtitigagia ũkarwai mwana witũ gũre kĩndũ ũkĩinũka mũhuko ndũrĩ ona teni tigana tua mwana witũ rora gwaku tũmĩkũrũ tũtũ tũmĩkũrũ rora twana kũorera tũmĩkũrũ tũtũ tũmĩkũrũ tigana tua mwana witũ rora gwaku Atharaire hake mande Oya hake mande nĩ ngũka Ahora pisori gari ngĩte gwaku Ahora pisori gari ngĩte gwaku Ahora pisori gari ngĩte gwaku Mũkagume na sati ya tano tena Waigũra mũrango agathiĩ ta ndege Mũcemanio rĩrĩ mwĩre kũrĩa waima Kaũre ngĩ wĩingĩrĩte gwa Kanjoi Angai Ũkahagonokerwo kore kwa kazi Ahora biso igari ngĩte gwaku Ũkagume na sati ya tano Rĩa hĩndĩ ya uhuru Waigũra mũrango agathiĩ ta ndege Mũcemanio rĩrĩ mwĩre kũrĩa waima Kaũre ngĩ wĩingĩrĩte gwa Kanjoi Ũkahagonokerwo kore kwa kazi Ũrĩrĩ naguo tũmacuka nĩ waiti Mũkagua ũrathi mũkamĩikia rungu Tũmĩkũrũ tũtũ tũmĩkũrũ rora twana kũorera Tũmĩkũrũ tũtũ tũmĩkũrũ tigana tua mwana witũ rora gwaku 1, 2, 3 kamata Atĩ tahũra mbicori ngari ngĩte gwaku Ũkagua kauma na sati ya tano tena Ahingũra mũrango agathiĩ gũita rũheni Ũcemanio rĩrĩ mwĩre kũrĩa uma Arabu makoragwo manunĩte Mũtumia waku ona waingĩra ũrĩrĩ akoragwo rorete na kũu rũthingo-inĩ Athi kũmũhutia ũkaga Umako Umako mama maku Uma Ndũĩ nĩ